Utemi wa miti ni umwe wa uthukangia wa maria maturigicĩirie, ndeto iria ikoretwo igicũngĩrĩria ugarũrũku moru wa rĩera na gũtũma andũ magũmĩrwo nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua unyitanĩri na bengi ya thĩ makoretwo na mĩhang'o ya gũkinyanĩria tabarĩra ya kũgathĩka mĩtambo ya biogas matũũra-inĩ rungu rwa mũbango wa Financing Locally-Led Climate Action kana FLOCA, nĩgetha kũhe mũingĩ mweke wa gũthoma ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu cia gwakia mwaki. Gĩtũmi kĩa mũrandi ũyũ nĩ ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ. Tũrĩ na mũtitũ haha wĩtagwo Gathanjĩ Forest, na no tũrĩ na mĩrandi ĩngĩ 31 kũrĩa North Kinangop, tondũ kuo nĩ tũrĩ na North Kinangop Forest. Ũguo ĩno ĩhana ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mĩtitũ itũ nĩgetha tũthondeke environment. Mwena wa Gathanjĩ turacemania na amwe ya aikari arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, kũrĩa maugĩte kĩoneki gĩkĩ kĩngĩhũrwo njeki na kwarĩrwo wega nĩ ũndũ ũgũteithia harĩ kũnyihia ũtemi wa mĩtĩ matũũra-inĩ. Nĩngenete nĩ ũndũ wa mũrandi ũyũ gũka kũhũmũkia ũhoro wa gũthiĩ mũtitũ. Koguo rĩ nĩngenete tondũ rĩu ona nginya nĩ hũmũkĩte nginya onakorwo nĩ nginya kũruga nĩndĩramenya atĩ ndĩmũgĩrĩ. Rĩu ona ndirĩ na ihenya rĩa gũkorwo atĩ ngĩko atĩ ndĩruga, koguo ihenya rĩu rĩa gũkorwo atĩ kwaura rĩu niĩ no kamwaki no mwaki wakwa ndĩrahingũrĩra ngaruga kĩrĩa ndĩraruga ihenya itarĩ na stress. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩte gũtambio nginyagia mathukuru-inĩ ma mũingĩ, kuona nĩkuo ũrugi wa ngũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo, na rĩu nĩ makũhota kũhũthĩra mĩtĩ na njĩra ĩngĩ gũtarĩ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Thukuru wa mũthingi wa Gathanjĩ ũrĩ ũmwe wa thukuru iria igunĩkĩte na tabarĩra ĩno. How this biogas has been of benefit to the school, to the community, to the workers, because number one, it has reduced the smoke from the kitchen. We do not now have smoke, therefore the health issues of the workers is already controlled, and we want to appreciate for that. Gavana Kĩarie Badilisha akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩtambo ya biogas 31 mwena ũyũ wa Gathanjĩ, ahinyĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩguo ĩrĩa ĩgũteithia gũtigĩrĩra ũtemi wa mĩtĩ nĩ wanyiha. Andũ marutĩte wĩra marutĩte wĩra mwega mũno, na nĩ tũgũthira mbere ta thirikari go support mĩrandi ĩno nginya nĩgetha tũhote gũ save mũtitũ ũyũ witũ wa Gathanjĩ, na no tũgũcoka tũingĩre kuo nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩrĩa yanatemwo. Nĩ tũgũka kuo ta thirikari tũhande mĩtĩ, tũrahandĩte mũthenya ũngĩ na no tũkũhanda ihinda rĩngĩ. Badilisha atarĩirie tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mirioni 136 kũrĩa ĩtanyĩte gũtambio wadi-inĩ ciothe 27 na gũkinyanĩria rĩu makĩria ma mĩciĩ 300 nĩ ĩgunĩkĩte na kũmanyihĩria hathara ya kũgũra makara na ngũ cia kũruga. Nĩ mũrandi tuoete na njĩra nene ta thirikari, twanjĩtie na wodi 2 na nĩ tũkũ-roll harĩ wodi icio ingĩ. So far nĩ tũhũthĩrĩte mirioni 136 harĩ project cia FLOCA. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.